Thirikari nĩ yumĩrĩtie na gũtheria wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte igoti-inĩ rĩa Afrika irathĩro ĩgiĩ ngirimiti ya kĩwonjoria ĩrĩa Kenya ĩkĩranĩire na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU thutha wa igoti rĩrĩ kwamba kũrũgamia kwa ihinda ngirimiti ĩno. Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui augĩte atĩ hatirĩ handũ ngirimiti ĩno ĩrahotomia ngirimiti ingĩ cia kĩwonjoria iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri ma Afrika irathĩro, ona thengia wa mateta mate Kenya ndĩambire kwaranĩria na mabũrũri maya mbere ya kũingĩra ngirimiti-inĩ ĩno na EU. In the negotiations between EU and Kenya, it initially started with all the EAC countries. Actually, the European Union wanted to sign with the East African countries, and as the negotiation progressed, that was the case. But towards the end, when it was time to sign, only Kenya was ready to sign. Shiroyo uria itua rĩaguo rĩaheanirwo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ wahandirwo nĩ ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari, na rĩaugĩte atĩ mateta o mothe megiĩ ngirimiti cia kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika irathĩro mabatiĩ kũheanwo nĩ honge cia gĩthirikari. This matter was taken to the court by a non-state actor. But the truth is that the EAC is a collection of member states, so if there's any issue from any of the member states, it should be brought within the mechanisms provided by the EAC protocols. Rĩu thirikari yugĩte nĩ ĩgũcoka igoti-inĩ kũregana na itua rĩrĩ nĩguo kũgitĩra onjoria arĩa mendagia indo ciao thoko-inĩ cia Rũraya kũgerera ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo. To seek redress for this ruling through the appropriate appellant mechanisms aimed at setting aside the injunctive orders and allowing the continued implementation of the EPA pending the hearing and determination of the same. Kinyanjui augĩte atĩ thirikari ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũgitĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kwendia indo nja wa bũrũri akoretwo arĩ mũnyiginyigi mũnene harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri. The government remains committed to provide certainty to exporters, investors, development and trading partners, and assures all stakeholders that it will continue to safeguard the country's trade, investment and industrialization interests. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.